Oh, yes. Yes, rwĩmbo rwĩtagwo thĩna wa soko mjinga. Na mũndũ wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩ nĩmerĩgĩte brother yake nĩ erĩgĩte kũra. Ĩĩ. Na nĩ orire we ihinda we tondũ akĩũrĩte kuma hĩndĩ ya COVID. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na hĩndĩ maramuonire. Ĩĩ. Going to 3 years. Yes, going to 3 years. Ĩĩ. Live and kicking. Yes, and very healthy, by the way. Yes. Yes. Huh? Nĩ koguo nĩ gũthiĩ athiĩte ũcio ti kũũra. Eh, nĩ kũra orire. Ehe. Ĩĩ, agĩcoka akĩnyitwo nĩ mũtumia na gũkũ Gĩkũyũ akĩmũ brainwash. Akĩmũ brainwash. Ĩni. Nginya agĩcenjia rĩtwa. Ĩĩ. Ĩni. Ara brainwashĩtwo nginya agacenjia rĩtwa. Ĩĩ. Eh? Rĩu no gũthiĩ akĩnyitwo nĩ mũtumia na kũu Etagwo- amwĩra ikaraga haha. Mwamwĩta Ndũng'ũ akauga ndetagwo Ndũng'ũ. Na nĩguo mwamwĩtaga na mĩaka 3 ndũĩ ndũngĩkĩriganĩrwo nĩ mũndũ. Mĩaka 3 ti ta arĩa mathiaga mĩaka atĩ 40. Ta mathenge ũrĩa waretwo gũkũ nĩ kamanda wa Kĩoi. Mathenge madia. Ũcio nĩ brother yake. Ĩĩ. Orire hĩndĩ ya COVID. Ehe. Na makĩmwanĩrĩrithia gũkũ mũno. Makĩmwetha nginya mocarĩ. Makĩmwetha nginya mathibitarĩ. Agĩethwo nginya njera. Ĩĩ. Akĩaga. Ehe. Maracokire kũmuona Gĩkũyũ gĩkĩ kĩ haha. Ĩĩ. Ĩĩ, Kindi Pharmaco. Yes. Kwa mũndũ ũgwĩtwo na ngwĩcia mariganĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Wandarũ. Ehe. Na Wandarũ aikaraga na hau. Ĩĩ. Ĩĩ, ngwĩcia mariganĩtie oro hau maratũra mariganĩtie hau. Na ndangĩmenya rĩu andũ ndangĩmenya. Ndũĩ Wandarũ ndarangĩmenya. Ĩĩ. Ningĩ mũndũ ũrĩa ũrethwo rĩ. Yes. Eh, etagwo Maina no we araiga etagwo Ndũng'ũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Mamwethete kũmwetha mbaithe matũraga mamwethaga. Ĩĩ. Na nĩ rori yathire rori ya nakũu kwao. Ehe. Ndĩraigua atĩ rori ya nakũu kwao rĩ nĩyo yathire kũruta wĩra nakũu. Ĩĩ. Andũ mamũĩ rĩ makĩmuona. Ehe. Makĩona makĩrigwo atĩrĩrĩ. Ũting'ani ũrĩa twatũtĩnĩa. Ũrire. Ĩĩ. E mũtheru ĩ. Yes. E mũtheru takĩ. Ĩĩ. Ĩ ena ngari premium. Ĩĩ. Ĩ biũ. Ehe. Premium. Kenya ĩno ĩ maũndũ. Acenjia nginya rĩtwa. No thĩna ũrĩa ũrĩ kuo mũthuri nĩ gũcenjia kũrĩcenjia. Abrainwo Nĩ ũkũrĩcenjia. Na to ũguo wika. Ĩĩ. Amũhonoku. Yes. Akĩhonoka. Ĩĩ. Ĩĩ. Akĩagĩra mũno. Na akĩagĩra biũ. Ĩĩ. Brother yake. Yes. No for 3 years. Yes. Mĩaka 3 kuma hĩndĩ ya COVID. Ĩĩ. 2020. Ehe. Matirĩ mamuona. Ĩĩ. They've never seen him. Yes. Thinking that he died long time ago. He was eaten by crocodiles. Yes. Yes. Ĩĩ. Or even maybe the guy committed suicide or he flew out of the country. Yes, kana aikirie rũĩ na agĩthiĩ na Ĩĩ, na agĩthiĩ. kĩũria atĩ akĩrega kũhũra thimũ nĩkĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ na wauga nĩ anacemania nake. Na nĩ anjĩrire kando ĩranjĩraga brother yake nĩ healthy mũno. Ĩĩ. Very healthy. Na Yes. gũthera. Ĩĩ. Ĩĩ, Na gũthera. rĩu ũcio ti gũkĩũra tondũ ti gũkĩũra mũthuri. Nĩ kũũra. Kũu ti kũũra kũu nĩ gũ turn around your life. Nĩ kũ brainwash-wo. Na rĩu ũrĩa thĩna ũrĩa wĩ kuo. Thĩna ũrĩa ũrĩ kuo. Ũtue ũtue Gĩkũyũ. wacemania na mũndũ tu akwĩra thĩna waku no ũcenjie rĩtwa. Gĩkũyũ. Ũke kũige kũikare wega. Eh, sawa mũno by the way. Ĩĩ. Eh, na ũraigua nginya nĩ aratwarithia motokaya. Yes. Na akiuma kwa Ndarĩ. akiuma kwa atwarithia maramuonire na premium. Yes. Ĩĩ. Eh, very healthy. Very healthy. Yes. Ĩĩ. Nĩũgũthiĩ. Rĩu rĩ kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ Ehe. oria koria atĩrĩrĩ nĩ ũratũmenya? Ehe. Ĩĩ, niĩ nĩ ndĩramũmenya. Ĩĩ. Ĩĩ, we na githĩ ting'ania nĩ my brother. Yes. We na githĩ nawe ting'ania nĩ my brother. Ĩĩ. Mangĩmwĩta mũngai. Niĩ ndĩtagwo Niĩ Mũngai, ndĩtagwo ndĩtagwo Mũngai, Ndũng'ũ. ndĩtagwo Ndũng'ũ. Na ndũkanjĩte mũngai ndiũĩ mũraruta mũngai rĩtwa rĩu nako. What do you do now? No, just leave him, he's a grown up. Ũcio ona ndangĩgĩcoka mũciĩ ũcio. Ndarĩ acoka mũciĩ. Ndangĩcoka. Ndarĩ ahũndũka. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona mamona ndangĩikara kũu. Maracokire gũtuĩra tuĩria marakora ikaraga kwa mũthuri wahurũkire. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ Yes. nĩ gwethambagĩrio meciria o Ĩĩ. mũthenya na gakumuthi. Amwĩtire mũrũme rĩtwa rĩrĩa mũrũme etagwo. Athambagĩrio meciria na gakumuthi kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Mĩaka 3 ona Ĩĩ. korwo no ngĩra ndwaragia nginya na andũ anyu. Yes. Andũ anyu na no ũraigua gũkũ nginya kameme tũkĩanĩrĩra. Ĩĩ, ũkauga we agamba. Inyuĩ Ithe matiretha mũngai. Eh, eh. Rĩtagwo Ndũng'ũ. Agetia itumbĩ rĩngĩ. Wamaigua nĩ marandwarire gwa kameme nganĩrĩrwo. Na ndugĩra itumbĩ rĩngĩ hau. Your brother. Ĩĩ, mũtumia ũcio. We ithe ndirakorire we ndwĩtagwo mũngai rĩu wĩtagwo Ndũng'ũ. Ĩ, na nĩkĩ mataramenya? Na rĩu tondũ niĩ ndirĩ na ũru, ti kũra njũrĩ na ti kĩrĩ. Nĩ ũhoro wao itarenda. Nĩ ũhoro wao itarenda rĩ. Niĩ reke ngwĩra kamwĩra rĩu niĩ mbembe nĩ niĩ nowe niĩ nawe. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ ndirenda ũhoro wa mũndũ ũngĩ. Ndũng'ũ waku e haha. Ndũng'ũ waku e here at your Ĩka naniĩ- service. ĩka naniĩ ũrĩa ũkwenda. Ĩni ruga itumbĩ rĩngĩ. Ndaigua manyanĩra mamwethete mamwetha na nginya handũ makiuga, "Oh, it's okay." Yes. Yeah, mwana witũ nĩ ekire atĩa? Nĩ orire. Nĩ orire. Ĩĩ, na rĩu tũgeterera kana hinya agakiuma na njĩra kana twĩrwo tũgetĩrwo mũĩ kana ũrĩa ũgathiĩ. Ta imagine. Yes, no nake e kũndũ ara No menye, let me tell you, maũndũ marĩa makoragwo me funny nĩ mamwe. Ũmenye atĩrĩrĩ, ĩ kaũndũ funny. Ũmenye atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrethwo rĩ, ũrĩa ũrethwo ti wa kũraihu. Aca. Ndũgecirie atĩ nĩ wa kũraihu. Aca. Ona ndehithĩte kũraihu, by the way. Ti wa nĩ mũndũ wa kĩrĩra-inĩ. Kĩrĩa-inĩ kĩrĩkũ? Akĩrĩ wa Kenyatta Road gũcia mariganĩtie na ka Virginia hau. Kĩrĩ wa Kenyatta Road. Kenyatta Road. Na ũrĩire Gĩkũyũ mĩaka 3. Ndũi no ume Gĩkũyũ ũinũke kwanyu magũrũ. Okorwo nĩ Kenyatta Road. Ũgĩthiĩ magũrũ. Ĩĩ, no rĩu we, ũtige tũmaica tũu ũcoke ũthiĩ wathiĩ wacoka Kenyatta Road gwĩka atĩa? Nĩũĩ hĩndĩ ĩno ora ora hĩndĩ ĩno kwa andũ mahingĩrwo nĩguo orire. Rĩu ona mũndũ mũngĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ yone no mamenya andũ nĩ manyitagwo rĩ, mũngĩmwetha kũ? Mũtingĩmwetha. Ĩĩ, mũtingĩmwetha. Kumbe anyithirwo nĩ mũtumia ũngĩ, mũthuri wake wakuire, mũtumia ũcio akiuga, "Ũũ nĩ Ngai wanengera." Ngũmwĩta ngũmwĩta rĩtwa rĩrĩa mũthuri wakwa aretagwo nyonage tarĩ owe twĩ nake. Ĩĩ, njonage tarĩ we twĩ Ĩĩ, na nake. tondũ nyũmba rĩu mĩciĩ nĩ yakĩgĩire ngiri rĩ. Nĩ yagĩire ngiri. Yes, ũkamwĩra na nĩ ũramenya nĩ handũ nĩ gĩkũyũ-inĩ na hau thĩinĩ kidogo. Na mũndũ aratwarithia premium. Yes. Nĩ okorwo nĩ nduka rĩu mũndũ wa Kenyatta Road rĩ na areka shopping Gĩkũyũ rĩ. Ĩĩ, andũ nao rĩ, andũ nao ndũkeguo na we wĩra mwana wende ũgĩtware kwao, ũkĩre andũ ao atĩrĩrĩ, ũyũ rĩu nĩwe wĩ huduma igũrũ. Na nake nĩ akauga atĩrĩrĩ, niĩ kũu, niĩ kũu kũu ona ndĩ mũkũ matigacoka. Rĩu riĩ ma haha mũndũ akĩhũraga gathimũ, ũkera andũ anyu atĩrĩrĩ, Mũtikanjethe we rĩngĩ. Kama ndaigua mũkĩnyanĩrĩria gwa kameme. Ĩ, mana nĩ gũtũgwethete kaĩ wathire kũma tũgwethete nginya mamocerĩ mathibitarĩ ona tũragia kaĩ gwathire atĩa? Mwana ũcio ndikwenda, nĩ gũthoma ndĩrathoma, he maũndũ ndĩrathoma, ndĩrastudy kidogo. Wĩ andũ othe ndĩ sawa. Wĩra andũ othe ndĩ sawa. Ĩ, na kaĩ ũkĩrĩ kũ? Ah, kũrĩa ndĩ ndikũhithũria tondũ ona ona ũguo ũguo mũnjĩtaga tiguo njĩtagwo rĩu. Ndacenjirie rĩtwa. Njĩtagwo Ndũng'ũ. Atĩ Ndũng'ũ mũngai ũracenjirie rĩtwa ũretwo Ndũng'ũ? Ĩ, njĩtagwo Ndũng'ũ rĩu. Tondũ nĩkĩ ũrekire? Mũtikanjethe, nĩ maũndũ ndĩrastudy. Kareka thimũ. Aiga atĩrĩrĩ, ma nĩ arekire atĩa? Arakĩũrio mũgatiga kũgĩa na wasiwasi. No ta imagine mũikarĩte haha nginya mũkĩhoya mũtemanĩtie nginya kĩrĩa mũkaga mwĩ family. Ĩ, mũkiugaga tu nĩ mũĩ mũngai wanyu no akauma na njĩra. Ĩ, kana mũgakiuga nĩ akuire na mũkera Mwathani aige muoyo wake handũ hega. Ona kana mũkahanda irigũ. Hĩndĩ ĩyo nake mũraiga muoyo wake ũigwo handũ hega, nake he mũtumia ũigĩte mwĩrĩ wake handũ hega, ũramũiga wega na mũtũrĩre wake. Amuoire hĩndĩ ya COVID. Andũ me wana mũingĩ mũno tondũ wa rĩrĩ kata nĩ wagĩrĩirwo nawe nĩ wagĩrĩirwo wĩre andũ anyu nĩgetha ũmehererie ihoru rĩrĩ. Ona we ũroya mũndũ ũyũ rĩ, ona kana nĩ mũndũ mũgima rĩ, ona nĩ wagĩrĩirwo ũ make step ya kwĩra andũ ao atĩrĩrĩ, tondũ ona we ndũngĩenda wĩkwo ũguo. Nĩ wagĩrĩirwo wĩre andũ ao atĩrĩrĩ, ĩhĩ, niĩ rĩ, njĩtagwo Njambi ĩ, na he mũndũ ndĩraigua mũgĩtangatha kũu ĩ, na tũtikũmwĩra kũrĩa tũrĩ, no niĩ nĩ ahike. Nĩ ahikĩtie. Nĩ ahikĩtie. Ĩ, na rĩu tũraikara gwake. Ĩ, magĩkũria gwake kũ? Ĩ, gwake nĩkuo tũraikara. Nĩ kũ kũu? Tũtikũmwĩra. No gate thimũ ĩyo na raini ĩyo ndĩgatirako. No rĩu imagine ya Kenyatta Road na Gĩkũyũ. Ĩ, na mũndũ nĩ orĩte mĩaka 3. Mwacoka mũgacemania nake ona hĩndĩ ĩyo gũthiaga supermarket. Ĩ. Kamwĩra haiya karĩ mũngai. Auga mũngai mũngai ũrĩkũ? Ũrĩkũ? Kamwĩra- Mũngai. Mũngai wa Timo. Niĩ ndiĩtagwo mũngai, njĩtagwo Ndũng'ũ, no nĩ ũcio Timo ũcio ũragweta nĩ ndĩmũĩ. Ũcio nĩ my brother. Nĩ my brother. Ĩ, nĩ mũmonaga? Ĩ, marĩ o kuo. Ĩ, rĩu rĩ nĩguo magwethete ona maugaga atĩ nĩ gũkua wakuire. Mae, niĩ ndikuĩte, ndathiĩ supermarket nĩ tũkwaria. Ndũkĩreke ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre twĩ nawe. Eh, nĩ ndũkagerie kũmwĩra tigana nake. Wanyita rĩu rĩ, ona nĩ oneka ĩria ĩrĩa rĩ. Ĩ. Oneka ĩria ĩrĩa rĩ. Brother ciake maracokire maramũkora kũu aikarĩte wega mũno. Yes. Ĩ mũhũnu na nĩaumĩtie nda. Ĩĩ. Ĩĩ. Mena premium. Ena premium. Ũcio na mũtumia ũyũ na no kwanamwĩra ndũkĩre ndũkĩre andũ anyu kũrĩa ũgĩkoragwo nake akamwĩra we we we. Megũtũma ĩnje. Andũ aitũ narĩguo marĩ ahoi makwambĩrĩria kũnjĩra ndĩ mateithie. Megũtũma ĩnje. Niĩ ndĩ sawa ndĩ nawe. Ĩĩ, niĩ ndĩ sawa makwambĩrĩria kũnjĩta mũngai icio ciao. Niĩ ndirĩ ndirĩ ndiĩtagwo mũngai. Tagwo ndũng'ũ. Ĩtagwo ndũng'ũ. Ĩĩ. Abrain wocetwo ĩ. Yes. Nginya ũkamena andũ anyu. Nĩ ũkũmamena angĩkorwo gathĩna karaumire nako rĩ. Wamũria atĩrĩrĩ. Na rĩu njũria atĩrĩrĩ. Ndũng'ũ. Tondũ wakiuga wĩtagwo ndũng'ũ ndwĩtagwo Ĩĩ, mũngai. ĩĩ, njĩtagwo ndũng'ũ niĩ. Ũyũ nake mwarutanire nake kũ? We tiga kwenda kũũria ciũria nyingĩ. Na ithe mũtianyona. Bas. Ĩĩ. Na wacoka ũkamera na ũmenye niĩ njugaga rĩu mwathani agocwo. Ĩĩ. Ngai nĩ Jesu nĩ mwathani. Jesu nĩ mwathani. Ĩĩ. Na in fact maũndũ maya mothe na inyuĩ mũrandehera niĩ ndĩrarĩ na thayũ mũingĩ mũno. Ĩĩ. Ona ndiũ mũranyonire atĩa. Ũrĩa tũngĩhoya. Ĩ, na mwathama na mwathaka na niĩ ngũthiĩ Eldoret rĩu. Mũndũ wanyu. Mũgĩcokanĩra mũkerana. Angĩkorwo akĩrĩ ho na ĩmwe nĩ sawa rĩ. Ĩ mamu wanyu hĩndĩ ũrauga. Ĩĩ. Tiganai nake. Ĩ, ndakena ndakena mũno niĩ. Ĩĩ, niĩ kuona Niĩ ndĩ mũkenu. mũngai. Ngoro yakwa nĩ ngenu thengio mwathani nĩ ũndũ wa kũnjokeria mwana ũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tondũ rĩu akĩrĩ thayũ rĩ. Ĩĩ. Na ndaigua na ndetagwo mũngai rĩu etagwo ndũng'ũ rĩ. Ĩĩ. Rĩtwa nĩ mũkio o kĩrĩa Ĩĩ. kĩrĩtwo hatirĩ na thĩna. Niĩ nĩ ndetĩkĩra Ngai ti itherũ we nĩ ũringaga ciama. Ĩĩ. Ĩno nĩ mamu wanyu. Ĩĩ, angĩkorwo anjokeria mwana wakwa. Anjokerie mwana Ĩĩ, wakwa. Anyonie mwana wakwa ndĩ e muoyo. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩguo ndanarĩra maithori maingĩ. Mwacokanĩra mũkorania atĩrĩrĩ mũtumia ũcio angĩkorwo nĩ kĩkire mwana witũ na mũtumia ũcio nĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Agacoka kamũhari-inĩ akamwĩra rĩu maandĩko maroiga. Gwĩkire atĩa? Ĩno mwĩ kwanyu gĩcagi. Ĩĩ. Mwacokanĩrĩra rĩu andũ macokanagĩrĩra me nyũmba. Yes. Kũrania ka he ũndũ mũngĩka. Ĩĩ. Ĩĩ atĩ na nĩ acenjirie rĩtwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mwamũrora ti atĩ ona he handũ ona ũrona atĩa mũgũĩte kana atĩa. E sawa mũno. E sawa. Ona nĩ amũhoire mũkiuma. Rekei tũhoe mũgĩthiĩ. Ĩĩ. Mwathani Ngai. Rekei tũhoe mũgĩthiĩ. Na mĩaka ĩtatũ mũtirĩ mwa mũmwethete mwamwethete nginya City na Naikuru. Ĩĩ. Mũcare andũ mũtaingĩrĩte. Yes. Mũgetha mũndũ wanyu. Ĩĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ. Aya. Na cero ciothe. Wacoka ũgakora atĩ e kũndũ aikarĩte wega takĩ. Ararĩa wega mũno. Ena gĩtĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩa kĩrĩa kũu nĩkĩo. Gĩtagwo atĩa gĩkĩ gĩcomokaga na gũkũ ũguo. Rikiraina. Rikiraina. Aikaragĩra rikiraina. Ĩ mũndũ waguo kũhũrwo mbara atarĩ ona. Gũtirĩ. Aikaragĩra rikiraina. Ĩĩ. Mĩaka ĩyo Ĩtatũ. ĩtatũ. Ĩĩ. Mĩaka ĩtatũ. Nĩ atige arĩ na mũtumia. Ĩni, kana arĩ na mũtumia. Ũrethwo na githĩ ndarethwo tondũ arĩ na mũtumia na ciana. Na nĩ orire. Mũgĩke atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ. Mwĩcokere mũinũke tondũ nĩ mũndũ mũgima rĩ. Andũ rĩu mũgĩthiĩ mũngĩka. mũgĩthiĩ mũtingĩamba gũthiĩ na mũka. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Nĩ Na mũtikũmenya reaction yake. Ĩĩ nĩ atharĩ Nĩ mwamba mũthiĩ mũmwarĩrie mwĩna mamu wanyu. Ĩĩ nĩ mwathikĩrĩria mwaigua mũgacoka mũkera mũka atĩrĩrĩ. Ah ona tiwe. Nĩ mũndũ marahananĩtie. Nĩ mũndũ marahananĩtie. Nĩguo ndĩrakenete. Mũgathiĩ na mbere kũrĩmia. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Nake atwarithagia premium agĩkaga ma shopping. Yes. Ako sawa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ako sawa. Mĩaka ĩyo Ĩtatũ. ĩtatũ. Ĩĩ. Mamuonire mweri wa ĩtatũ. Ĩĩ. Mweri mweri wa ĩrĩ. Yes. Nĩguo mamuonire. Makĩmenya kumbe kamũndũ gaitũ gatũraga muoyo. Ĩĩ. Na agĩcomoka na gũkũ kĩrĩa Kenyatta Road nĩguo arĩ mũhĩnju. Ĩĩ. Agĩrĩte kwagĩra. Yes. Na brother akĩanjĩra agĩrĩte kwagĩra. No rĩu na no ũrigwo na mũndũ ũcio kũmũhũrĩra thimũ mũrutĩtie kũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona ũgũthiĩ kũmwĩra atĩa. Atĩ atĩ acoke mũciĩ gũkũ. Nĩ brain washed biũ. Yes. Na mũtumia mũkũrũ no agũthambie gatano kona ta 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 wĩ handũ hega. Ĩĩ. Kũrogĩa korona ĩngĩ. Ĩĩ. Gũkũhingwo. Rĩu mũtũrĩre harĩa ũtigĩtie hanini kumanũka umana. Ũhingane biũ. Rĩu we gũkũ ndũkaga. Tũkwanagĩrĩre gũkũ mũthenya. O ũrĩa waingĩra ũrutĩtie gatonye. No akuni. Akuni. Ĩni, ũrutĩtie wakuni. Ũkwanĩrĩra. Mũndũ ũngĩkorwo na information ĩyo ĩgiĩ kata. Ĩgiĩ kata. No ahũre borithi ĩrĩa ĩhakuhĩ kana oe namba ĩno. Kae namba ya kameme. Yes. Harĩa ũngĩhũrwo. Andĩke SMS. Ĩĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩ membũrĩ. Nĩ ndĩraigua maũndũ macio mothe. Ona ũrakĩigua ũrakĩigua rendigũ ethagwo atĩa akĩina. Wa mathĩna. Bro Postman. Ĩĩ, akĩina. Ũraigua akĩina. Enyuĩtanga thaa itu. Eh, we, tindai hau. Thindai hau. Eh, tindai hau. Wĩ membũrĩ Maica no maya. Kana ngoingwa. Yes. Kũhingĩirwo rĩu kũu. Ũtinde hau ũkĩgamba. Ningĩ ũhũre mĩaka ĩyo. 3. Ũkiumĩra rĩ. Ĩĩ. Ũrakuona akaiga atĩrĩrĩ, "Hĩ, niĩ ũcio ona itaragĩtĩkia nĩwe." Ĩĩ, Ona agĩrĩte. mũndũ ũcio ũrĩa agĩrire. Agĩrĩte reke ngwĩre. Athamaka araiga ndetwo ndetagwo ngata nĩguo arera andũ othe. Ĩĩ. Imagine. Acenjirie nginya rĩtwa. Eh, ta John T. Areita John T. Na nĩwe kweri kana indo nĩ kũmũhanania mũramũhanania. Twathiĩ twakuona tũgacoka na kũrĩa tũkera nyina angarĩ atĩrĩrĩ. Ĩĩ, ah. Ona tiwe. Tiwe. Tiwe Nĩ ũcio. mũndũ ũngĩ Mũndũ ũngĩ marahananĩtie. marahananĩtie. Ĩĩ. Ĩĩ. Mĩaka 3. Ĩĩ. Haha nĩ ha? Yes. Ĩĩ. Handũ ũngiuga atĩ wenda kũinũka. Ũcio ũcio ona mũtumia ona no korwo no amwĩre ona mathiĩ kana athiĩ akone andũ ao. Acoke acoke no ake akauga kũu ndingĩcoka. We mũtumia mũkũrũ ningĩ ndũngĩgĩthiĩ kwene. Ũkũrega. Akera kamũndũ we amba ũthiĩ ũkĩgeithania mũciĩ ũcoke Nĩguo ũcoke. nĩangiuga ngĩmwĩre atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Thiĩ ũcoke ũke. Ĩĩ. No no igue na mũtumia. Yes. We warandi kũu. Ndũngĩrandi tondũ gũthiĩ kũheo mathĩna. Na kana kanini ũranengererio. Ona ciũria cia kũũrio ũrarĩ kũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndũrenda ciũria icio tondũ ndũroka gũikara. Ndũngĩthiĩ ndũngĩthiĩ nĩ ũkuga atĩrĩrĩ mangĩkanyona nĩ sawa. Mangĩkaga kũnyona no sawa.